Mabũrũri wa Kenya. Andĩki aitũ a mohoro no marathiĩ na mbere na kũhũra mĩrĩongo mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na kwa ihinda rĩrĩ tũkũnyitana na Francis Gachuri ũrĩa wĩ Gatũndũ ya mũhuro. Tũramenyithio arĩ taũni-inĩ ya Gatũndũ ya mũhuro. Ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ we Francis Gachuri, angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra tũtarĩrie ũrĩa maũndũ maikaire kana ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, na hihi angĩkorwo nĩ ũcemanĩtie na arĩa maratongoria maabitha IEBC mwena ũcio marĩ na atĩa wa kuga. Nega muno Windrose otoria turerire eroreri aitu muthenya wa ira tukirugeria dereti ino kana mutaratara uyu mweru wa kumarehera dereti imwe kwa imwe na maumirira na maundu maria mothe megũkorwo makihanika megie githurano giki kia mwaka wa 2022 turamerire ni itua ria a Kenya na turamerira tuguka ceceni iria iri hakuhi nao muno makiria icigo-ini ciothe 46,229 ceceni cia gũikia kura icigo cia bunge 290 county ni 47. Riu koguo ndi county ya Kiambu ni county namba 22 na ndi gicigo kia bunge gia Gatũndũ ya mũhuro na ndi ha Gatũndũ town office cia HDO. Guku nikuo mitaratara kana mihango ya gutabania na gukorwo aria megũkorwo magĩkithia gĩthurano muthenya wa rũciũ. Ha niho maroka makoya indo iria magĩkithia nacio gĩthurano muthenya wa rũciũ, mathanduku ma gũikia kura, maratathi ma gũikia kura, turamu, matawa na indo ciothe ciegie mitaratara ya gĩthurano. Koguo ha niho maũndũ marathiĩ na mbere na gĩcigo gĩkĩ kĩa bunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kina ceceni cia gũikia kura 152 na gikoragwo gicigo giki gikoragwo na aikia a kura 79,000 na ward ciayo ni ward 4. Riu koguo ungikiringithania na constituency iria ingĩ cirĩ county-inĩ ya Kiambu, county ya Kiambu ĩrĩ na icigo cia bunge 12 na koguo tukire gũkũ Gatũndũ ya mũhuro tondu nĩũkũririkana Windrose mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017 ino niyo constituency imwe yari na umwe wa aria macaragia giti gia President Uhuru Kenyatta hindi wa kirugama na kiamba gia TNA mwaka wa 2013 na akirugama na kiama kia Jubilee mwaka wa 2017. Tofauti na uria maundu mari mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017 hindi wa President Uhuru Kenyatta acaragia kura aho ya guikirio kura cia giti gia president. Riu rita riri muthenya wa ruciu haria ceceni ya guikiria kura ya mutomo niho agoka guikia kura muthenya wa ruciu turerwo gakinya ta thaa 3 uguo thaa 4 cia rucini we agoka guikia kura ndagoka guikirio kura. Koguo ucio niguo utiganu uria uriho riria twari guku mwaka wa 2017 na riu kahinda-ini gaka turi. Koguo meharĩrĩria mathiĩte na mbere Windrose aria othe magakorwo magĩkithia gĩthurano ni makinyĩte guku ni hindi marathi na mbere na kunengerwo indo ciao na mauma haha marerekera mwena uyu magathiĩ nja makaingĩra ngari-inĩ ciao matwaranĩte na maabitha a borithi aria megũkorwo makĩrũgamĩrĩra ugitĩri thĩinĩ wa ceceni ciothe cia gĩcigo gĩkĩ gĩa gũikiria kia bunge cia gũikiria kura na o ceceni ya gũikiria kura ĩgũkorwo na maabitha erĩ a ugitĩri nigetha kuhakikisha ati andu aria othe magakorwo magĩũka ni magaikia kura na njĩra ĩno horeru ĩno ugitĩri na magacoka magathiĩ mũciĩ gũthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩrĩa ĩngĩ makoragwo nayo. Na turani turia tubangitwo kuruta wira ucio turi guku turanyitithanio na mundu uria gakorwo akirugamirira githurano kiu o ceceni makauma haha makerekera thini wa ceceni icio cia gũikia kura na kuu nikuo mekurara tondu ni wakimenya makire na maratathi ma gũikia kura ite ciothe ithathatu kuma gĩtĩ gĩa president guthii kia governor guthii kia murugamiriri wa atumia guthii kia mubunge guthii kia senator ginya okiria kia MCA. Koguo makurara kuna igikinya ta thaa 11 cia rucini niguo makambĩrĩria meharĩria ma kuhakikisha ati andu magĩũka thinacara ya rucini ni magakora maundu mothe memaharĩrie mematabarĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nigetha mĩhang'o ya kwambĩrĩria gũikia kura ikorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Riu koguo Windrose guku twina hakikisho ati maundu mothe ni mabange ugitĩri ũrĩ igũrũ turani tuothe twĩ tayari na ndona ona indo icio ciothe magũrĩrwo no korwo menacio cia gũikia kura marĩ nacio. Riu koguo kĩrĩa gĩetereirwo nĩ gũkie aikia a kura a gĩcigo gĩkĩ gĩa bunge gĩa Gatũndũ South hamwe na aikia a kura a kaunti ya Kiambu na Kenya handũ ya ruma makorwo makĩrũrũngana thĩinĩ wa ceceni icio magaikia kura nigetha macagũre atongoria arĩa megũkorwo makĩmatongoria kahinda-inĩ ka mĩaka 5 nginya rĩrĩa gĩthurano kĩu kĩngĩgekwo mwaka wa 2027. Koguo Windrose guku nikuo turi na guku nokuo eroreri aitu a Inoro mangĩenda kũmenya maũndũ marĩa marahanĩka turokanire na ũrũciũ 11 nginya rĩrĩa maumĩrĩra magakorwo magĩtangathwo. Windrose.
Thengio muno Francis Gachuri ni undu wa gututhathaurira uria maundu maikarite mwena ucio na wa maitho wiragwo ti wa ruthiomi no turakiona uria mehariria mathite na mbere na kwarirwo mwena ucio wa Gatundu gatagati ka miena iri ingi iria andiki aitu wa mohoro mehandite mukirori ungi wa studio mwaro ni kuriwe muri uki wa mucoki Gatho cia mwanya Windrose ni gutumenyithia maundu marathi na mbere mukirori ungi wa studio twacokereria tugithi na mbere na guthathaura maundu matiganite maria mahutanitie na githurano giki twina wakiri Warungu Mwangi na wakiri tugicokereria kaundu karingira ututaririe kana tuteithiririe kunyita wega ni itua ria igoti ria gucokia macira riko ni riugite ati IBC onokorwo ni kuhuthira ino manual register ikorwo ari uguo undu uria wa muthia